Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai ambararagia ciana ciake rĩrĩa mamũtungatĩra. Nĩ tũratũra mahinda marĩa gũtungatĩra Ngai gũtonekaga tarĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ ũtekĩrĩirwo. No tũhana ta ciana cia Ngai rĩ, nĩ tũĩ nama atĩ gũtungatĩra Ngai nĩ ũndũ wa bata na Ngai atwĩtire nĩgetha tũmũtungate. Nĩgetha Ngai akũhonokie, Ngai atũmire mũrũwe Jesu Kristo nĩgetha atũkuĩre na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũtungata. Jesu ndakuire just for the sake of it. Akuire nĩgetha niĩ nawe tũtigatũre nĩ ũndũ witũ ithuĩ enyewe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, no tũtũre mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa ũrĩa watũkuĩrĩire. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra mwathani. Tũronire mũthenya wa ira atĩ nĩ tũhetwo iheo ngũrani ngũrani cia gũtungatĩra Ngai. Amwe aitũ nĩ tũhetwo iheo cia kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ, tũkaheo iheo cia gwĩka atĩa, cia gũtungata andũ arĩa angĩ in one way or another. Amwe aitũ tũkoragwo twĩ hospitable, amwe aitũ nĩ tũrĩ iheo cia kũũmĩrĩria, no tũmĩrie na njĩra ya nyĩmbo ngũrani ngũrani. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ithuothe nĩ tũhetwo iheo na gũtirĩ ona ũmwe witũ ũngiuga atĩ ndarĩ kĩndũ ahetwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone irathimo iria ciumanaga na gũtungata. Na harĩ ciugo ciaririo nĩ Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Korintho, ibuku rĩa Korintho wa mbere 15 mũraini wa 58 ciugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa nyenda, ikaragai mwĩhandĩte wega, mũtikanenyenyio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tũrai mwĩheanĩte kũrĩ wĩra wa mwathani, tondũ nĩ mũĩ atĩ wĩra wanyu thĩinĩ wa mwathani ti wa tũhũ. Arandĩkĩra kanitha wa Korintho, hihi angĩandĩkĩire the leaders, angĩkorwo mũbango wa Ngai ndwarĩ ithuothe tũkorwo tũkĩmũtungata, angĩandĩkĩire atongoria, no andĩkĩire kanitha mũgima. Na nĩguo aratwĩra atĩ twĩheane hingo ciothe nĩ ũndũ wa wĩra wa mwathani. Na kwĩheana thĩinĩ wa wĩra wa mwathani, ũcio nĩ ũtungata. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ wĩra mũingĩ mũno Ngai atwĩtĩte nĩgetha tũũrute. Na ũngĩrora kinya kanitha-inĩ kwanyu, kana ũngĩrora thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, nĩ kũrĩ wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta. Nĩ kũrĩ andũ discourage no mende kũũmĩrĩrio. Nĩ kũrĩ andũ your smile can make a difference to them. Inyuĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marakwamĩrwo nĩ tondũ gũtirĩ ona mũndũ wa kũmera nĩ wa bata kana they are important. Na arĩkorwo wetha area ĩrĩa ũngĩtungata thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo Jesu and you make a difference. Tokorwo nĩ kũina, nyĩmbo iria cinagwo nĩ ciencourageaga andũ mũno. Ndĩramenya andũ aingĩ nĩ arĩa maraina nĩ ũndũ wa commercial purposes. Iwe ũhetwo kĩheo gĩa kũina nĩgetha ũmĩrĩrie mwĩrĩ wa Kristo. Why don't you do it? Ĩĩ ũtegwetha ũhoro wa gũ-commercialize ũhoro wa mbeca kana wa kĩ, ũreka ũguo tondũ nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai. Amwe aitũ nĩ tũhetwo kĩrathimo kĩa organization, no ũhote kũ-organize ũndũ wega mũno, no ũhote kũruta wĩra ta administrator thĩinĩ wa kanitha kana ta usher. In one way or another. Ngai ndatigĩte ona ũmwe witũ atarĩ na kĩheo. Na no nyende gũkũririkania ciugo cia mwathani witũ Jesu iria erire arutwo ake akĩmera, mathai ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu waguo, na indo icio ingĩ ciothe mwendaga nĩ mũkuongererwo. No amenye nĩ kĩ amwe aitũ tũnyihanyihĩirwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, tũkũrĩa kĩ, tũkũnyua kĩ, tũkwĩhumba kĩ, kana tũgũikara kũ. Maũndũ marĩa magiaga andũ nĩ tondũ tũtimenyete hitho ya kũmatha ũthamaki wa Ngai mbere. Ngai aratwĩra twambe tũmathe ũthamaki wake, tũmathe ũthingu waguo, reke tũmathe maũndũ marĩa mangĩtũhe kĩrĩa ingĩta na gĩthũngũ eternal perspective, to maũndũ ma rĩu ma gũthira. Ngai aratwĩra tũmathe maũndũ marĩa marĩ ma gũtũra. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa gũtũra. Tũmenye ũrĩa tũngĩmũtungata na ũrĩa tũngĩmũrehithĩria ũgoci thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩkĩ akuire? Nĩgetha niĩ nawe tũgĩtũra tũtigatũre nĩ ũndũ witũ, no tũtũre nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũmũtungate mũthenya wa ũmũthĩ? Maandĩko matwĩra atĩ wĩra wanyu thĩinĩ wa mwathani ti wa tũhũ. Na angĩkorwo nĩ Ngai wĩranĩire akauga wĩra witũ ti wa tũhũ, ti wa tũhũ. Ngai ena kĩheo, Ngai ena mũcara, ĩ he ũndũ Ngai abangĩte agakũrĩha naguo. Matha njĩra iria ũngĩtungata Ngai thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũngĩtungata Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ha Ngai arakwĩra ũmũtungate? Tiga kuga atĩ wĩra wa kanitha nĩ wa kĩrai, gũtirĩ na bata wa gũtungata Ngai, andũ nĩ aingĩ mũno. Aca, hena wĩra Ngai agwĩtire na agĩkũhonokia nĩgetha ũke ũrute thĩinĩ wa nyũmba yake. Ndũkaũige no, tungatĩra Ngai, na reke ngwĩre ũtungata waku kũrĩ Ngai ti wa tũhũ. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na gũtũririkania atĩ wĩra witũ thĩinĩ wa Mwathani ti wa tũhũ. Tũratũra mahinda andũ aingĩ matarenda gũgũtungata na matirenda kũruta wĩra waku tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahĩngĩca andũ. No no tũhoye ũtũhe mũrigo wa wĩra waku, tũmenye atĩ nĩ ũtũhete iheo, nĩ ũtũhete gift nĩgetha tũhote gũgũtungata. Na ithuĩ tũgũtungatĩra wothe tũngĩhota tũkĩmenyaga atĩ tungata witũ kũrĩ Ngai ti wa tũhũ. Thengio nĩ gũtwarĩrĩra na gũtũmĩria kiugo gĩaku, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho thengio nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ndĩrathoma komenti ciaku, asanti sana. Ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ndĩrakwendithĩria mũthenya mũrathime, ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩ kĩrathimo, na asanti sana kũnyitanĩra naniĩ. Ngai akũrathime.